thutha wa nditimũrano gatagatĩ ka anake na maabitha a borithi makĩgeria kũrũgamia mũcemanio wa gũcokia ngatho wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua. Aumagarĩtio nĩ atongoria matiganĩte a mũng'ethanĩro mwena wa Kariobangi ya rũgongo gũthata gũtarĩ na thoni kana gũtĩa kĩgongona gĩtheru gĩa kanitha. Igongona rĩa kiumia kanitha-inĩ ũyũ wa PCEA Kariobangi ya rũgongo, etĩkia magĩthiaga na mbere na igongona rĩao rĩa kiumia, mekorire makĩgeria gwetha rĩera thutha wa andũ arĩa marekwĩrwo gũkorwo nĩ maabitha a borithi gũtharĩkĩra kanitha ũyũ na kũmaikĩria ndogo ya gũita maithori, ũndũ ũrĩa ũhutirie etĩkia na njĩra nene, makĩria ciana, atumia na andũ akũrũ. Gachagua nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩ akĩorota mũtongoria wa bũrũri William Ruto hamwe na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, akiuga nĩo mathanĩte mũingĩ ũyũ gũtharĩkĩrwo makĩria nĩ ũndũ wa kwaga gũthura kĩama kĩa UDA gĩthurano-inĩ kĩnini kĩrĩa kĩrĩga gũtabanio mwena ũyũ. Tumefika pahali katika Jamhuri ya Kenya ambayo William Ruto anataka kulazimisha sisi kuunga yeye mkono kwa nguvu. Ametuma wahuni na polisi ati wapige watu wa Kariobangi North kwa sababu hawakuchagua mtu ya UDA. Gachagua no athiĩte na mbere na kwĩra Ruto atĩ o ũrĩa arathiĩ na mbere na kwagagia mũingĩ wa kĩrĩma noguo arathiĩ na mbere na kwaga igweta kũrĩ mũingĩ mwena ũyũ. Kila siku ukipanga wahuni kupiga viongozi, kupiga wananchi, ndio hii jamii na kuchukia zaidi kuliko vile imekuchukia. Akiaria rita rĩa mbere thutha wa gĩthurano kĩnini gũtabanio mĩena ĩtiganĩte, Gachagua nĩ atũgĩirie ũhotani wa kĩama kĩa DCP gĩthurano-inĩ gĩkĩ, akiuga kĩama kĩu rĩu nĩ kĩharĩirie kũhũranĩra iturwa itiganĩte gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Tumekubaliana na Wiper kati ya viti 17 kati ya DCP na Wiper tutachukua viti 16 na kati ya viti 85 ya ward between DCP and Wiper tutachukua 75. Agĩthiĩ na mbere na kwarĩria etĩkia kanitha-inĩ ũyũ, Gachagua nĩ agĩire kĩene mĩario ya arĩa marauga nĩ arahotirwo mbere ya rũgongo, akiuga kĩama kĩa DCP gĩtirarĩ na mũhũranĩri mwena ũyũ, ĩndĩ no kũnyita kĩranyitaga mbaru mũhũranĩri na kĩama kĩa DP. Na msijali maneno ya mbere, DCP haikuwa na candidate mbele. DCP ilikuwa na candidate Kariobangi North tukashinda, Narok Town tukashinda, Kiza East tukashinda. Mbere mimi nilienda kusaidia DP na wakashinda, wakaibiwa na ni sawa. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte mena wĩira wa kũigana atĩ President Ruto nĩ athogire ithurano nini, akiuga kwa mũhiano wadi-inĩ ya Mubuni President ahũthĩrire makĩria ma milioni 30 kũhaka mũingĩ. Ruto mwenyewe alipeana over 30 million shillings kwa kiti ya MCA hapa Mubuni. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garoya.